Eke ngwire mwanake urahikia mutumia mukuru mutumia ina ciana nene no ta mundu ugithie kugura ngari nguru rira wagura ngari nguru ri he ngura ni ya riria wagura ngari nguru na ngari njeru ri uthiaga garage maita maiki uthiaga garage either hidiro rathi kumika service usetia wiro maudu tamasio uti degwetagia pesa nyingi pase rira watwara ngari o garage no hidira wagura ngari nguru ri ngari nguru umenye ni thiagite fara ina mileage kidogo ni thonga thongete ni ri yagite rami kidogo so once wagura ngari no nguru no mwaka wa mbere utumia kutubona makanika tondu ni rigwetagia ndo nene uguthie wagura ngari umuthi ukore ona indo kuria injinini ni ciari kire tene uguo uranjia kudil na maundu manene megie guthondekithia ngari ino urathi kwagwetirwo maundu nginya rigo na maundu mariku wanyita no taguo riria wahikia mutumia mukuru wina ciana nene ri wewe mwanake munini wathi waya mutumia wina ciana nene wambere ciana ici ci thukuru no nginya uthomithie ciana ici thukuru instead ufatie koro waige kairetu ona koke na kana kanini ya kana kanini waje ukagurira diaper ugathi uguthongete nako kahora kahora anyita no tondu na inyui ni mwaregire responsibility ukwaja utwara ngari ino ya kunguru garage ugetie indo nene ukerwa maguru ni mathiru ukirekia gwikira maguru ukerwa ngakina ni githiru kina ni githiru crankshaft ndiwe ciathire ciaikũrũkire anake try your level best to marry early and to marry someone of your age yes.